your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maratathi maya no nginya matwarwo igoti-inĩ na no nginya makorwo na kĩrore gĩaku ndĩna tarĩki cia igoti nĩ we rĩu wĩtĩkĩre tũthiĩ hamwe nawe kana niĩ thingaranĩrie na mũnene Thengio muno ni wega mwiroreri ugithi na mbere kwirorera Inooro TV ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu twi ndereti-inĩ uhoro wa magatheti ucio ni uhoro guthira macio ni maundu mathiru gatheti ngene nginya rucio ona Ngai atukinyeria ndenyihia ngiaria tondu riri ni hinda ria kumwiroreri ria ukorwo ukiuria ciuria na ukorwo ukiuria Mheshimiwa Martha Wangari mubunge wa guthurwo ni andu itura ritagwo Girigiri riria riri thiini wa kaunti ya Nakuru twina kithini wa studio nigetha turanie maundu ma bururi turanie maundu ma Girigiri turanie maundu ma Nakuru na turanie maundu ma muturire kiuria na maoni ni ciuke namba itu ya SMS ni 22488 Mheshimiwa Martha Wangari twina kithini wa studio ndimwete na muno hindi ria etagwo Warembo na Kibaki ekire kampeni etahana kampeni mena Warembo again na aya kuchede wa ari mojenzi makaingiria President Mwai wa Kibaki na riu tukire na kithini wa studio anakorwo ari ginya senator anakorwo thini wa bunge ya Senate na umuthi niwe mubunge wa kuria Girigiri andu a Girigiri Martin Gathogo ni jumu na ciuria nyingi muno mukwenda gucokerio ni Mheshimiwa ni cio jetereire kwitukira na mbere ya itu mumio muno ya SMS 22488 Girigiri ni rimwe ria matura maingi mabunge maria makoragwo kuria county-ini ya Nakuru Girigiri etanoka tene yothe yetagwo Naivasha na ni kumwe gwa kuria kuri andu aingi muno makiria na mamwe ma maundu maria mathia na mbere Girigiri ire katari maundu ma biacara ona urimi Mheshimiwa no ageithika rucini ndageithika Kamau na unjitikirie ngeithie eroreri othe Inooro okundu mari thiini na nja wa bururi na ngeithie in a special way andu akwa Girigiri matura macio timoru ndirari kuo othe wi kuma Marewa West guka Girigiri town uthie Muridate uthie Elementaita na Eburumbaruk na ndikarite muno tondu no ira ndiragikorwo ndi Nairobi ndirari ku muthenya ungi hindi turari na mathiko haria miti mingi muthuri uretagwo Kisasa turamu arahurukire na turamuhurukia itura riu na andu akwa ni magikoretwo na morito tondu ndirari na macibo meri makwirirwo ni manyina cibo wa Baruku na cibo ikomwa haria Karunga na turamahurukia last week na ni njui ona thaici kuri andu aingi maracakaya ni njui Mwangi Visa haria town ni akwirirwo ni mamu wao na agathikwo Murang'a Mande na ni njui oso mutumia ungi twitaga Suzana wa haria Gomongo agakorwo akihurukio Saturday haria Kigogo koguo ndimahe othe generally pole ciakwa tondu ni njui ni gukoretwo na maurito maingi no ndimahe ngeithi o handu maruma ni njui ni maranjirorera ndirekirire ni ndiroka Inooro hwai na messages ndumirwo nyingi muno ngugeragia ucirora rucini ngerie kuoya maundu maria tungihota gucokia tondu maingi ni mandikite na makauga ni magukwandikira nigetha manjurie ciuria icio asante ciuria icio ciothe ni njui Mheshimiwa wetiari gukorwo ugicokia ciuria iria ciukorwo cikiuma kuri andu aku akuria Girigiri by the way Mheshimiwa tuhinguraga nawe mwaka gacoka ninge ngakoaga ni wira Kamau ni wira tondu inegene ni tirekaga wira urutike koguo ni nyambaga gukira ngamba kurutira andu akwa wira tondu ndahota gutura ha mauga na ndiraruta wira ground no at least ndathi hanini ukamenya ni kubanga andu akwa ndore mabara ndore horo wa macukuru ria marathi na mbere horo wa borithi citu na maundu macio nigetha ndimarutire wira uria maheire good Mheshimiwa tereke ngori kiuria itoragia atongoria tondu nyona ringi tari personal hanini we muciari tiguo inde muciari good na ni uri andu anyu ni uri brothers sisters cousins ni uri andu anyu ona ciari ako urona ti horo wegirere ureri ureri wa ciana ona ta guku gwitu Gikuyu-ini kuria kwanyu Girigiri turarera ciana citu atia mathina maria ciari maragerera yani weta muciari tatwire horo wa riri na gitio uhoro wa ureri
Ugioka ni twakorwo twikararani hana Njoroge na ndathikiriria hanini uhoro wa ciana tondu ni njuyo na president niragwethete uhoro ucio tondu ti uhoro munini tondu ona mathina maria mekuo na magikoragwo kuuri turi ona thina wa society tondu ithu uria twarerirwo Kamau ithu uria twetagwo millennials kana aria maciaritwo the 80s or the late 70s ithu aciari aitu rimwe ona maturoraga tu na maitho ona kungiokire ageni nyumba mamu wanyu akuroraga na ritho guta mami aturoraga na ritho ukeruta kana ukaigua wetwo ni brother yaku na hauja ona nigo guthuka kwira Wangari ukauma tondu waga gwika uguo nigo guthuka ndukariganirwo ucio ithu twathomire hindi kwa aciari arimu mari na rutha rwa correct kana discipline ciana ithu ne twakinya cukuru ne ndirikana twari na mwarimu wetagwo Elijah twaiguagira nduthi yake murimu ukamenya uko ndukinyite cukuru no urire iboko na ndungithi kuga mucii tondu na mucii no ukuhurwo so generation ira twinayo tha ici ni tofauti na ikoretwo tofauti tondu ti ciana cia kuhurwo ni muikare the mwarie tondu ni technology era na ni very difficult no ni juga ata muciari ri wina responsibility ya kurera ciana ciaku tondu mundu no nginya hate githaku giake nigetha society yagirire twaga gwika uguo no tugukorwo na mathina maingi tondu no nginya gukorwo na discipline ya mucii tondu aiko muciari ndaraheo gitio ni mwana wake ni ura expect aheo na mundu ungi gitio ithu twahuragwo nginya ni neighbor na nduri undu ungiuga koguo no njuge ona ithuire turi na responsibility riu hari ciana ciakwa ni ndire mubunge hario na ndire murata wa acha no ni murata wa taru hari mwe ndiretetwo cukuru muthenya ungi very personal oete shafi cia kirathi akahitha mwana wakwa ndiretu na turacira na mwarimu ndamuria shafi urahithite ciake of course mwina mwarimu hau ni mugucira no twinuka mucii no nginya urire akiboko tondu riu ri nie ndina gitumi gia uko ngikuhe discipline yo tondu waga gwika uguo akorora konaga ni mubunge akauga ndia gwika uria kwenda then ni twagiaga thina koguo esa society turi ona wira wa kurera ciana citu gucihoera na gucirera na gucionia njira ria yagirire good haya riu ne tume haria setup ya mucii riu ni tuke ya bururi thirikari ni reka wega gwireka na andu ethi muri ta tongoria murona atia maundu ma andu ethi wa mbere njuge nie ni ndanakorwo siasa-ini cia andu ethi na ni uyu uguo National Youth Council ndari warembo na Kibaki na hindio twari very young twaumite university atare gwitika tuiteke ndari na National Youth Council na ngacagurwo ndi delegate ni ngoretwo siasa-ini cia anake na iritu muno no njuge hinda ritu ri ni ngurani na ihinda riri kiria nitangitikaniria no ria thirikari ireka ri ni njui ni turamakushon na andu ni marakirwo tiwega gucina borithi tiwega gwika maundu macio ma wiki nae no uhoro wa kururungana ndukariganirwo Kamau ni katiba itu heanite rutha no ni koragwo equalified kagwa unarmed ndugakorwo na mahiga ndugakorwo na nyamu cia guikiria borithi ndugakorwo na matharaita omothe ndugakuyo na kimoko uthie na nimetekiritio nacio ona gutiri mundu ungimoria no ungikoo ni ugukinya ofici ya kanokore borithi ucine iyo ni tofauti angikoo ni ugukinya igoti-ini riandikitwo na mbeca cia muingi ucine iyo ni tofauti watuika mwiki nae kana criminal na ina watho ria wagirire kuoywo kiria ni njui ni atiriri right ya life ri kana uhoro wa gukorwo ndukuruta mundu muoyo ri ona gwe wi katiba-ini so ni kiria ingiuga ati ni atiriri guthitangwo ni sawa no ndingitikanira na uhoro wa kuhurwo rithathi tondu nayo ndi gukorwo tugithii against o katiba ino itu na kaba wiro mwana waku ari rumande ukamurute na ciringi 100 kuri ureherwo gikiimba koguo kiria itangitikaniria nakio ni shooting kana shoot to kill kana shoot kiongo kana guoko aca kumim aca no uhoro wa kuerwo kuhingurirwo mashtaka ni katiba angikorwo no wonekire ugicina kindu ri no wagirire gutwara igoti-ini na uhingurirwo mashtaka no korwo kioerwo ikinya ria watho no uhoro wa kuratha ni gukorwo gitugia ta bururi tondu wahingurwo uguo no guo rithathi ciromboka igakora andu nyumba kana igakora mundu utauma maandamano-ini mawita kana karia kerega gukua riu mwacimu wa ngurie ri wari kuo hindi iyo wi mundu mwithi uri kuo muthi uyu na ukiri munini nduri kiria ukiri mwithi no retikira muri tatongoria mwetikira kwina thina wa youth giretigwa kwina thina na wiro thina uyu na ti hindi twambirie kuwona kahinda ungiririkana na President Uhuru ni augire na akiuga there is a danger of the youth badge tondu wa mbere twina andu aingi anini ethi na mawira matironeka as much ati mwa graduate ciana 1,000 ri ti othe marona mawira koguo ukauga kuri aya matana graduate
umenye tondu aria marathi university ni anini kuri aria matigagwo skuru citu ukoraga uratwara ciana tondu ari mite mingi turatwara ciana tuge 20 university hari kirathi gia ciana 150 ciana igana ria kendo ciatigwo macinani kana ciatigwo matura-ini koguo problem ekuo tondu mawira matiraru maingi hena thina kihonia kingiuma nako nindirigwete Mheshimiwa Raila Odinga akiuga kugia na national dialogue conclave gucemanio kwario itakwi murugamo waku Mheshimiwa Martha Wangari hii ni uriko dialogue kama uri ti ende yambia na ndikore ni dialogue na yarutirwo na ikiariririo na tukiruta report na ikirehwo bunge na tukianjia guthondeka mawatho mamwe koguo okorwo ni kwaraniria andu ni maranirie na nie ndireciria andu matioi kihonia kiria twina kio ni riri mawira tukuruta ku na nikio ni ndirarora ngona ati taru ministry ya libari ni urona already kigeria gwethera andu mawira nja na kuria kungi warora housing nayo ri no irauga ni iragikira andu kadhaa thiini wa mawira to taru ndarora girigiri ri kuri kundu kurakwo na ithuĩ tugaka na CDF na aria angi magaka na county taru county wira raruta girigiri ugakora kuri andu marandikwo hau nie kuri wira ndiraruta macukuru-ini wathi kuria Kambicumari wathi teachers tukabsorb andu in fact ru andu ni aingi tondu kaigi tukoragwo tugoka tukaheana rota ati oko ni urahetwo ira umuthi ugatiriria rucio angi nao makaheo tondu andu ni aingi kuri mawira uria mahana koguo no kunya tuko tugiciria horo wa institutions iringiruta mawira maya then horo wa TVET ningi urio tondu no urateithia taru ngero TVET ya girigiri handu hetagwo munanda andu aya ri ona ndiratumite timu yakwa ira ri ni ukorora kuri andu marathomithio mawira ma moko na kothi cio tukoretwo tugiciruta for the last 5 years or so ngoretwo kana more than 5 years ngoretwo office iri tukoretwo tugitrain more than 700 people ni njui andu ndana trainithia uhoro wa gutwara ngari makona mawira nginya nja wa bururi kuri andu twana trainithio uhoro wa njuire mundu akahingura kawira gake gacaruni gake onoko ni hau gake nja agakoragwo gituma njuire na ageka atia hari mwana ndanathomithio uhoro wa kuruga ugacikora iria mwina function nio mararugira andu thambutha nio marathiururukia nigetha magathondeka uboco wao muthenya koguo guko kiria twitaga multi pronged ikoro ihitetwo kuma miena yothe haria mundu ari athondeke opportunities tondu tutingiuga ciguthondekwo ciothe Nairobi ti possible mundu athondeke okorwo ni Elementaita athondeke ciake uria wi kuria kungi athondeke ciake then haria turathie kana haria turathie uru ri ni kwaga gu support biashara citu na nikio raigwa tukigua ruo kaingi riria urauga gutire mawira no wathita haria pipeline ri ugakora supermarket ire tago Stage Mart ri hindi no kwagia na mirurungano ri ni yacinuka ni ayuo andu ta ugakora 50 ni mongererwo haria aria matari mawira tondu thina wa maundu mayo rona mawiki nae kama ukiria mekaga ri marehaga na uiru andu a biashara nao makanjia guthianira uiru muru muno andu a siasa nao makanjia guthianira ugatuma andu macini ofisi ya CDF ukariganira ofisi ya CDF ni mbeca cianyu na Martha Wangari ria kauma ofisi yori ni kaingira mundu ungi tondu tini wa mbere na tini wa muico riria rathi ukauga borithi icinwo ri kana ngari cinwo kuria Karauri no uraheria ugakora kuri andu marabanganira ni undu wa gukohe na kamwanya gaka taru gwakwa no ngwire kama uhindi ya 25th ino ya mweri uyu ri ni gwatumirwo nyanake thiini wa ofisi ya CDF hari ngari yari ho nguru ya CDF na turetereire marua tumihe kuri ministry ya education tondu niyo twaraga igeranio kuria gutangithie kana ngari nini kuria thugunui wacati guthi kuria muga guthi kuria rugongo ngari ino niyo irateithagia ngari ino igicinwo riria ngari ino yacinwo ri no wahera yacinwo 25th no waherio tondu ti Martha tondu tiwe wina ciana muga mwaheria muciari uria wi kuria ugathinika mwana wake agika kigeranio ni mageretie gucino na ofisi no kama uno uririkane hari ofisi ya birth certificate ndoire muno nigetha tume na Ivasha riria ungicina documents ici ri munya kama okio no ahoririo ungicina documents itu waheria mwana uraingiria muciari uraingiria mwana nemis ukubatara birth certificate mwana wona wira Qatar kana Oman uretha birth certificate nigetha oe passport ona death certificate tondu mundu akua mutige ona mbeca ciake mutingiruta bengi mutare na death certificate so ni ukaigua uru riria indo iracinwo cia muingi kana irathukio tondu mbeca ici ni cia muingi na ni cianyu koguo ngeciria
ithui no nginya tume attack from all sides ta thirikari na ta investors kiria ndiraigua tutahete wega fiuri ni support ya investors tondu ni uraigua andu a biashara makirira muno ona ciothe no korirwo hingite matu especially andu ira maragia ruthiomi riru tondu nio mena biashara nyingi nio mari all over ni ukora wathie nginya Migori ni ukora Mugikuyu wina gatuka gake ngeciria haha niho tutahotete gu support muno but also support ya thirikari ri ndiguka na kuheo mbeca baribari iguka na kunyihanyihirio ringi urito wa kudeal na biashara na power nigetha industries ihote kuruta wira. Aya good. No miario no wahura miario wagwa ndukona horo wa miario for me ndirona te gukwe giteithia tondu ona Gen Z cia yari ni maugite o matirenda gukorwo na leadership mugwitawo na kiria gitumi kiria kiratumona marakare muno ri ni gukorwo na mirurungano yao ri ndiahotire guteithia Gen Z na mathina mao yongereire murigo thiini wa thirikari na Raila akiingira thirikari no ngithikiriria uri andu Raila marario na thaa ici ri uko wi mundu mugi politically ri ni urona already maretha gacira ga kwiyeheria maretha riitha mwaka no ungi ni makora baithe na ni maugaga ona kuratuika Sifuna arahuthika oguo na ni maugaga ona ri tono tukiaragia nao koguo ri wakora bado Gen Z mathina mao matiatuikire addressed no atire muhesh tungihitania nawe haha ri kama umahitani na Wangari nigetha tuiguane ri tikwaria tukwaria well miario ti miuru kama andu ona kwaraniria ni met ona ngiririkana na history itu ri kuma ufungamano ni gukoretwo na maundu mau makwaria no ningiamba kuga atiriri maundu maria maririo ni Nadco ri ino iriga gukorwo Bomas ri yatongoretio ni Kalonzo yatongoretio ni Raila agi support Kalonzo that time tweuria atiriri maundu macio ni matuikite implemented ni makoretwo makihingwo nigetha twambiririe miario ingi. Haya good nigetha tuthinde toingire kwende wari muyuthi mucimo nawe kwende wari youth yes wethe ukoragwo hana gukoragwo ti mundu ndamenyaga ukoragwo ukurire na ndirathire cukuru ingi itagwo Le Sultan no wega ngiuge ndirakora ciana uria ndimoragio urenda gutuika ki marauga pilot engineer kamwe karauga Gen Z riu mareciria riu nginya kareciria Gen Z riu ni nginya karia riu ri herwe bothaka kuria ngogoyo he kibindi ndaga radio ni getawo ngogoyo gwiti wanjeria gwaga gukura ni kuri na mundu wakura ri aringanagiririo ta ngaita ukura ti kwega muno no ndungitura wi mwithi o muthenya wake ugakura no nyende wa device anake aya itu na iretu aya itu oreta mutongoria witu hi mundu ndoye no ungimwira no amenye tamatare tamaiguithie tamere horo wa bururi ni uri ngiuga ni atiriri Kamau hari ciana citu to ni ciana citu ni brother citu nini na sisters citu nini njuge gwikia mahigari gutikugia na solution no tariu no gwire imwana kana anake kana iritu aria moka nginya office gwakwa ri magakora ringi marenda guthoma kothi ni tugeragia muno kuma accommodate as much as possible na mawiro na momoka ri nao maheo ri makaruta tondu ningi ndungihe contractor Kamau arakabara na andu matikuruta wira makinya thaa thita makauga marihwo mbeca ciao mathie ugakora contractor ni araigua na thina kuhe andu mawira na matiramuteithia kuruta wira wake ningi mera atiriri kwaraniria na office iri ciaku nawe no kwega tariu haria office ni itu ya CDF ri ni turahingura kindu gitagwo ICT hub wira ucio ni urathi na mbere thaa ici twikire computers hau ingihota guteithia andu itu na matrainwo andu mundu othe wina creativity mundu renda kuruta wira nja wa bururi na to nginya uthi nja wa bururi nigetha urute wira no urutire hau ona wahituka ubara tugukorwo nginya wifi na ati no uikare ona hau nja wa office wethe wira waku online urutire wira winja no we ukari wena ni nyonete ki happen taru haria monanda twina already ICT hub twikirite computer 50 irirateithia ciana citu handu ha guikara mucio uguo na kunegenari riria tukurikia ICT hub yo gukorwo ri open ukai nigetha moke maranirie na maheo options twethe andu aria mathomithagia maundu ma thirikari ma ICT nigetha guide tungiruta mawira mariku nigetha wone mbeca ici tondu rimwe nitugaga maundu makahana ta matara happen no ngwire ni andu njui mahotete guthie na makaingira mitandao-ini ino na magathondeka mbia nigetha tumateithiririe wari na mitugo hana atia nigetha we mo yuthi ugakinya hau akinyire tondu mucimi wa ni watwikire mutongoria mundu munini ndaingirite tene Kamau na ndaingirite de university tondu ni ndaingira first year ri ndatwikire he kiama gikoragwo gitagwo ONUS kana Organization of Nairobi University Science Students in Chiromo
na ndaingira uguo ndatuikire finance minister wao kana finance secretary. Mwaka wa keri ngituika vice chair. Good. Na mwaka wa gatatu ngiingira sonu riu ni ya campus ciothe inyanya na ngeka campaign nene muno ngituika vice chair wao wa academics. No uri ngiuga ni atiriri andu mena mawoni maingi na hindi ni twa support o uguo turauga tu support andu anini tondu na ithuira witu ri ni tuguthi tukirehaga andu aria makaingira handu haria tukehera kana ithenya riria tukehera. Koguo ingira andu anini atiriri matika give up, then meheranie na maundu ma dawa na Ngai atuteithie tondu bare oni nditu muno njohi dawa na bangi tondu tagirigiri twina thina ona macukuru ugakora day schools iri cie town ri ni uraigwa mwarimu agikwira he ciana iranyititwo na bangi nginya tuiretu. So Ngai atuteithie nigetha tuhote ku security ihote gukorwo ki deal na source ya matawa maya tondu ona muno maratuma ciana citu cikorwo ciina thina ate the university handu hakurikio na degree akaingira maundu macio by the time aracoka rezumbi ukamwirораgira town na ni mwana mugi. Good, ntogo kama maundu magirigiri ona toma break no tutanathie break mwacimi wale yetekeria ngori akiuria kia undu ndironete uharirio ni Waweru wa Nyambura mohoro-ini maitu Mainoro TV uhoro wigie atongoria kana ateti atumia kuonekana tari na githungu maugaga nguga tena gikuyu flower girls kurehe tari wendo maundu ma uriri utetini na utongoria-ini Waweru wa Nyambura ni arega kurehe story iyo uri ta mutongoria muthure kuria girigiri mwacimo Martha Wangari na kuri na atongoria andu ange marenda guthurwo airetu atumia na nyu mukoragwo tetini muri atumia undu ucio ungiuga atia haha murono tari in fact goretwo ngiuga in our forums ni turikia magitagwo KEWOPA. KEWOPA ni Kenya Women Parliamentarians na twambanirie na kio all the way from 11th parliament kurehe atumia othe thiini wa bunge whether we senate kana we national assembly na kirengiwa nie ni njirika kuga KEWOPA-ini ino ngauga atiriri turuite muno ta atumia gukorwo tukirorwo kuma ngingo guthie na iguru tithwe tungikorwo tugicokia uhoro wa neck down kana kuma ngingo guthie nathi ni thoni muno riria ura watch news ukirorera uguo kahingura na wina ciana ciaku ukaigwa kiundu onawe mwenyewe ukahoria TV tondu onokwira mwana waku atia igira tu atumia ni turuite bare no muno tutigakorwo ni tugucokia maundu macio ate magukaga kuonanio kama ate ngarugamio hangerwo thiururuka andu magakwagira gitio tondu nawe ndurehe gitio na twina responsibility ya kurera generation iri iroka kumonia ati to nginya ukorwo ugithie maundu maku mangingo guthie nathi nigetha ukorwo tongoria-ini ni andu akwa manjagurire tukirora maundu ma maendeleo tutakwaria maundu ma ciana ciaku maundu ma ki tondu mau nimo maundu atumia maturaga meragwo no ithe wa ciana ciaku no urorete no mwenake ndugu nake no maundu macio matiagirire gukorwo makirehwo siasa-ini na netho ni makiria atumia tugikorwo nithio turamarehe tondu riu tugukorwo twagithitie gitio hari atumia othe thiini wa bururi wa Kenya. Neguo thengiu muno mwacimo watu kwamba tuikerie twacokereria riu tuguthi kuria girigiri Maina wale muru aranjira kama debate ne jaga gaithia mweshimiwa murata wako. Nende muno Maina wako ria. Umo siasa cia Kibaki. Ayo nakere wa. Twari nake ya vijana na Kibaki. Kai ndariko. Ndariko ko ni ndariko. Wewe wari wira. Ithu no ri twari mahasara na ku twageragia gucokanirira nigetha tugie na ka reason ga gwitwo nginya ni aheshimiwa na njere andu. Ithu uguo noguo twambirie tari itheru tugacokanirira tukamenya mundu uyu uri ni ararugama giti no matithikagiriria andu anini muno gia na kindu kingituma uthikiririo na ithu twamerire tukimacorera proposal tukimera ithu tukumwethera kura cia andu anini tondu Kibaki ironeka we mukuru na no tuguteithie kwendia kwi yuthi tondu kuri maundu ureka mangiteithia no we hanini tu we mwari na ungi ucio na ndio no wakwirite no guthomera cukuru ya maisha life university nake moi wake tondu taru wa maino cio twahoyanaga magana meri tauni ino tutari kindu PS uyu gwitwo Wachira Sakaja iyo timu yothe ni itu tutiari kindu kwaria ma no ni twageragia muno tukoneka turi andu mena hakiri nyingi muno koguo na muheshimu wa Kibaki hindi yo Ngai amuhurukia andu hega ri ni arorire akiona atiri na ni madina thina wa yuthi aya ni makundeithia gukinyira yuthi koguo twathiururukire bururi mugima tukimwethera kura koguo Gikuyu ni augire ni ma unyinyi
na ciakorire wacio mugunda titoro no nginya witume nigetha opportunities icio nacio ikuone 20 years ago mheshimiwa mwahoyonaga magana merena maina wa maguru na Sakaja nima gutire thome ngai atoe mwiroreri ndugathi haraihu tuna mheshimiwa Martha Wangari ni turacokereria ndeto ta ici ni cinjakaga muno. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mama Olo, tiene ahí el ndogo. Tapakara tutakula oh. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wangima. Uyu naguo murutire ku. Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciehotanĩire. Kwa nini wasifikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya kabagara ngiatura, ningenuka na mwalewa. Itisha kabagara. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona ate yako. Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene takio rioko. Na nijoe no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Howdy Cowboys and Cowgirls. Use your own mind. Muthenya wanyu we haha riu. Down by the river on a Friday night. Kurera kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai, njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Hariri iratu ciaku na ngufia yaku ya Setson ni amu ni tugakorwo tugikunengereria nyimbo cia aini megatu a country music kuma kuri aini aria wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ tutangirikia magiguthuthira. Mwago uyu ugakorwo ugitelefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wigwatire tikiti waku kuma Ticket Sasa. Tugakumemerekeria mwago uyu imwe kwa imwe kuma station ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mundo
rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 860 star 280 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria na thĩinĩ wa studio tuna Mheshimiwa Martha Wangari mũmbunge wa guthurwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gilgil na kĩama kĩa UDA, right Mheshimiwa? Ndĩ wa kĩama kĩa UDA. Na nũĩ ciama decision ya kĩama ĩkoragwo ĩrĩ ya mũico Kamau. Nĩ njũĩ ndekĩra nyamũ ĩno Facebook, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manyandĩkĩire makauga twĩre wĩna kũ twĩre no ngauga atĩrĩ ũndũ ũrĩ ihinda rĩaguo tondũ ũngĩririkana niĩ ndaingĩrire Senate na UDF ngĩcoka ngĩcagũrwo rita rĩa mbere na Jubilee ndĩracagũrwo rĩa kerĩ na UDA so no wone ũrĩa gũthiaga koguo nĩ tũkatangatha ihinda rĩa kinya thaa ici rĩ nĩ twambe tũrutĩre andũ wĩra until ũkinye hĩndĩ ya election. Rĩu hĩndĩ ya ithurano ya kinya rĩ wacoka ũgirigiri kana? Ndĩracoka ũgirigiri Kamau nĩ njũĩ andũ nĩ maugĩte nĩ agĩrĩire athongathonge no nĩ ngathonga very soon no rita rĩrĩ ngũkorwo ngĩdefend gũcoka MP wa Girigiri. Good. Rĩu ũgĩcoka Girigiri Mheshimiwa rĩ ndĩrerwo nĩ kĩng'ori wa rũriĩ ati Kamau era Mheshimiwa kaĩ ariganĩrwo nĩ Thogonoi tondũ barabara na thitima rĩ nĩ thĩna kũrĩa Thogonoi. Ona nĩ nguonete kĩũria kĩu. Yes. Na nĩ ndingĩriganĩrwo nĩ Thogonoi tondũ ona maĩ tondũ nĩ ũririkanaga last time nĩ ndenjire maĩ maingĩ mũno rĩ Thogonoi yarĩ ĩmwe ĩrĩa twateithirie kũrĩa Kamathatha kũrĩa Kigogo kũrĩa Mahiga kũrĩa Muga no tutare kũndũ kũingĩ nginya kũrĩa kũndũ gwetagwo Twendane na no wega huti horo wa bara Kamau tondũ rĩmwe nĩ tũgoragwo tũgĩikĩrio mawĩra matarĩ maitũ ũgakora nĩ ũrahũrwo bara ĩtarĩ yaku tondũ bara kuma ciekwo reclassification rĩ bara cia kera kana iria ikoragwo na patronage ya mũmbunge no ndĩcitarĩrie thĩinĩ wa Marewa West twĩna bara ĩmwe tu ya gũthiĩ Kasarani nĩyo ĩna rami ndĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ kũbieka tarĩu kwĩndĩ kũragĩte accident na tukakuirwo nĩ mũndũ hau na makĩhũra thimũ kajeshi kuma kũrĩa Kasarani tugĩka kĩndũ gĩtagwo bush clearing tondũ ngari tionaga gwa kũrĩra woka thĩinĩ wa Elementaita twĩna bara ya kuma harĩa Kikope utuikanie nginya handu hetagwo Mutaita na bara ĩyo nĩ tugeretie kũ maintain onokorwo ndĩrĩ na rami hararĩ irima rĩrarĩ rĩũru mũno ũkĩingĩra Mutaita nĩ tũrahotire kũrĩthika tondũ ndĩrarĩ na kũ mũthenya ũngĩ ũcoke woe kuma hau ũthiĩ nginya Mau Narok bara ĩyo njĩre andũ akwa pole mũno ũrĩa ndĩrugire ndĩmĩte mĩingĩ tondũ ĩkoretwo njũru mũno mũndũ ũrĩa wahirwo hau etagwo Nyoro na nĩ arutire wĩra ũtarĩ mwega ũgakora bara ĩna marima maingĩ kwĩrami no thaa ici nĩ tũĩ nĩracokereria na ĩkwo redesign nigetha ikorwo ithondeketwo wega nigetha umite Mau Narok ndũkũnindi gũthiũrũrũka pipeline ũgũkorwo tinĩtie rũgendo rwaku na nuthu ũhĩtũkĩire hau direct kuma ha Mutaita rĩ he bara ĩngĩ twĩtaga Olesono na kuma harĩa Girigiri ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Eburu bara ici ingĩ ciothe ikoragwo irĩ cia county government na kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ tuthiaga rĩmwe kuona mbeca special kwa waziri kana cia bara no gathondeka nĩkĩo ũrona ta kũrĩa Karũnga nĩ thondekete ya gũthiĩ Kĩarumbwa ya gũthiĩ Boniface ũgakora nĩ tũkũhota kũhutahutia ya gũthiĩ Kigogo no bara icio ciothe they are under county government Thogonoi tutirĩ na bara ona ĩmwe ya national government no thitima nĩ njũĩ nĩ metereire especially mwena wa Nguba ingĩmera matuĩke patient tondũ mbeca ikoretwo ikiuma pole pole kwa Riama no thaa ici nĩ hĩndĩ ciranjia gwĩkĩrwo thĩinĩ wa matũra maitũ. Okay. Na ngũciria ndĩgwa gweta Nyoro nĩ ũgatũtheria ti Nyoro Mheshimiwa no nĩ Nyoro contractors na andũ a mĩtĩ mĩingĩ nĩ moĩ bara ĩyo ti njega o harĩa gũthi Kĩrimũ nginya mĩtĩ mĩingĩ nĩ njũru biũ nĩ ndĩgwa gũga nĩ mũraneire Nyoro ndarigwo ekũneona kĩharo tikio ndakiuga ti Nyoro ũcio nĩ wega clarify nĩ Nyoro contractors. Good. We say thank you kwa kutujengea Gilgil Primary School JSS classes and Gilgil Town Road Network and Drainage TRBD Ng'ombe Kampi Somali. Oh, thank you. Andũ a Kambi Shumari nĩ cukuru nene mũno ĩna ciana makĩria ma 2,000 kũrĩa matithakaga kwega biũ cukuru harĩa ĩtagwo Mũrĩndũ ĩna ciana more than 2,000 koguo cukuru citũ ona ndingĩtara ciothe haha tondũ nĩ moĩ CDF wĩra ũrĩa mũnene ihetwo nĩ kũruta wĩra wa macukuru na kũruta wa security koguo he macukuru maitũ rĩ nĩ tũndirĩte namo maingĩ ũngĩthiĩ
iyo areta kambe shumari tha ici twina irathi 3 irathi na mbere hamwe wathi teachers irathi irathi na mbere juice ndirari ole sultan muthenya ungi ndirari mite mingi kurio maundu tukoretwo tugika thiini wa macukuru maitu othe wi kumaga ta maiyu guthie nginya thugunui gutiri kundu tutahutĩtie na project uhoro wa security no wega hutie tondu ni njui area nyingi ikoretwo na mathina. This last weekend ndirari handu hetagwo Pakawa ni haria pipeline na security ya area ni thukite muno na tugakorwo ka post gaka twakahingurira stam na tugikira borithi hena borithi 14 no riria metwo guthie gutangikira andu gakora gutire ngari na ni maratangika muno gwetha ngari ya elementator koguo kira turekire njokerie community yo gatho muno matura 7 ni marecokaniriire maruga ni tukugurira nduthi Pakawa police post na ndirake marehere emwe koguo mena nduthi igiri tha ici na already nirateithiriria haria Kasambara ni tuheanite mbeca cia police post na ni moine nda promisete no hena cira wi hona kanitha uhoro wa mugunda ucio no ni juni gukorwo ukirisolve soon haria gema wi girigiri-ini haria Kianda reri-ini haria Kianda hau naho ni turakire police post na ninde turarikia nyumba cia guikara nigetha tuhote gukorwo na andu makota security tondu gukoretwo na thina ati kuraiyo nginya muthenya kundu gwitagwo nginya teachers gwakora security ni nyinamu gemenge gya security yayo ni tukuhuthiria andu a town mweshimwa rekegori atirere na gukoretwo girigiri matuko maingi insecurity ire hagoneke wagi wo gitiri uragoneke tondu ndona thiku ici pesa ni irahuthika nyingi muno na maundu ma security ni twikite insecurity gatwika gitango na ni dionete aga ni mokite Kenya kunyarira a Kenya insecurity no rare honeke insecurity ngiuga Kamau ni community o yothe ndiagaga andu tacio and of course ni ragicangirwo ni wagi wa mawira kana gukorwo mianya ya mawira na uboco igakorwo imenina nini ugakora ni gukugia na lapse alafu ni gukoragwo na thina Kamau mangithoma borithi mone mutihotaga guka in time ni makukorwo makiingaingiha na magatuika daring kana makagia na energy ya kumurokagira to ni maramenya borithi angigoka ri gutire ngari kana gutire nduthi na ni moe ni koretwo nginegena muno na Ikuru generally uhoro wa ngari cia borithi twina thina to taru twari nemwe haria kiungururia yoyo ndiacokirio twari nengi twethete mwena uri ungi wa Kiambogo nayo ndiacokirio koguo gwako kwina thina wa mithiire ya borithi na o eki nai na ti aingi makamenya kwina gutiri na ngari cia guthie koguo makagagia andu na ni aria tugitaga turia nime mageterera ugethe tuboco twaku magoka makagira uliza Muhesh gitangwanyi stima gitangwanyi kwina maundu maingi marathi na mbere wa mbere ni wega huti horo wa bara ici to ni ngugwetete he bara turathondeka iria raumaga yari yume Njogo ya bate nginya kundu gwitagwo Tangitano na hau niho ekuhitukira TVET ya girigiri na ni gateithia muno ni undu wa communication ino no twina ka loop twekirire ga gukinya Kongasis gathiururuke nginya Munanda koguo ndimere matuike patient tondu section ino ya Njogo bado ndiambiriirie na fareo ni njui na thina muingi muno no thitima ni tugeretie matura kadhaa twina Ngesha ni tuhutitie na no tuguka to ni njui na Kihingo no maranyandikiire haha na andu matura mangi maria matari na thitima na no turathi na mbere kuhakikisha ati ni twakirira andu thitima thenge mwashima Martha Wangari haya girigiri he kundu gwitagwo Kasarani Kasarani twina igiri actually he Kasarani haria ugithikarura haria St Mary's na kuri Kasarani yo ndagweta ikoragwo wahituka Great Rift Valley Lodge wahituka hau 5 kilometers riu ndiwe Ruth Kimani ari Kasarani iriko auga ate ni ngumenya na icio arauga Ruth Kimani from Girigiri mweshimiwa Kamau ask mweshimiwa about title deeds za Kasarani title deeds cia Kasarani riu ndiwe Kasarani iriko dikomenya ni iriko exactly no ni njui horo wa titling ri twina project nene muno Kamau haria Girigiri ha DC riria uri hitukira hau ugithie kuria nyama kana ugithia Nyahururu ri urikia maitho ni uri ona haha hena building nene muno ya white building ino yakitwo ni CDF ya Girigiri na ni tukumihingura mwaka uyu tathirite to turenda tugie na land registry itu land registry ni kuga ati ma records maitu mothe maria mena Ivasha turauga riu ona Nyongi ndituraga yongaga ni gimaraga tumena Ivasha turehe tondu ko kwina thina Kasarani andu a Esha riria ndirari nao muthenya ungi haria Baruku ni maragweta andu a Kasambara mena maundu ma title deeds haria Kambe mari gutiri kundu gutari na issue ya migunda ona wathi mutukanio game nginya Gitangwanyi koguo nigetha tugie na registrar witu tuhote kuigania na kwirugamia na toguo Kamau ndaugire tondu ndaingira guthondeka sub county no ya Girigiri wega ri ona igoti ni turarehe
turari na magistrate wa Naikuru tondu turaugire na ndirathire handu hena andu maranjuria wauga tuoherwo haha ndiramera riu andu no mohagwo ungikoo wiki maramariri uri oherwo Naivasha kana Nairobi no ni turathondeka ciana citu tugacithomithia matuike mawakiri no matingihota kuhingura mawabici girigiri tondu opportunities cia mawira no nini koguo ni turahingura igoti very soon tugie na magistrate witu thiini wa girigiri nigetha ona ciana citu cione mawira riria urenda affidavit riria urenda maundu ma succession mone mawira makikorwo magitugatirwo wega. Haya, good morning ngeithiria Mheshimiwa Martha no mwire Kikope ni tuonete wira wake koguo anyitirire o hau na ne ageithio ni shosho wa Frida kuma Kasam Kikope uyu ni Elias kuma haria Kikope Elias du ne demo muno na ni jwe Kasam twina itura riu tutigeti uhoro wa thitima na ijui no tuguka uhoro wa kumekirira thitima hari turekera hari apostolic na kuri ngi twikirite maeneo macio nya kuria Kanyawa uguo no tuguthi na mbere kuhakikisha ni marona utheri ukari uhoro wa thitima ndio kana Trinity ni hau area Trinity area nyuma ya Kikope kuna stima ni twekirite area Investor Dr. Kamau Alanet uri ngiuga ni ati no bara ino ya kuma Kikope guthie nginya Mutaita ena andu ingi muno maraka mwena uyu wa right koguo with time no nginya mende thitima nao koguo turathi tunyihanyihitie na ijo ni twekirite Lake View hau no tuguthi tukiongagire. Haya, good tukirekereria Mheshimiwa ri urona Gikuyu turorete nako maybe tana kinya hau reke nyambe ngwete horo wa Gitare ni njuya andu ni makunyandikiire ingi muno bara ino turorete tukoretwo tukiuga ni turenda ikirwo rami na ni tuthiete ikinya riega ni njuya no gukugia na notheri na ni moe ni ndiaragia maundu itari cua koguo riria guko ekiumira na wega iguka ground no thaici turahakikisha ati ni rathieka na ni rahota guko eri maintained through kera nigetha ihote guthieka haria Jet Flora harari na thina pastors tu no riu ti horu no ningi no njuge atiriri Kamau Gikuyu ndikuga tu Gikuyu ke njuge tu bururi ri twambe tu deal na mathina maria mariku no Gikuyu ni njui gwakinya hindi ya kura ni moe gucira thaici no nginya twambe tumarutire wira tondu no ngikota rutite wira uke kurugama ati no rugame na kiama kiga no ukugwa no nginya ambe urutire andu wira no ukorwo ki balance uhoro wa kuga direction ndi tukamemenya kuria mwisho at the right time ingimera tu makiriririe na ihinda ni rigukinya ria gutua itua riu uritake ngurikia ritoragia atongoria ni mwe mathira muhitukagira muri ta atongoria tuhitukagira maingi muno kama no tutingigitangatha mothe no uri ngiuga ni atiriri ona utongoria-ini gutiri kundu kuhuthaga na gutiri wira muhuthu ona ithu no tuwonaga rimwe ona ni ukwirwo maundu ha ukarigo ka niwe no igua maundu kerwo ka ukarigo cyberbullying nginya ukona tari kuonerwo no ingiuga atiriri mathina mahitukagirwo ni agendi ithuothe gutiri utageragira ngai ni yukagia na ka system ga kudeal namo ni ukagia na family yaku igakunyitagirira ona ria kwa hiyo muno ni njitaga andu ona gwaka tugaciranga nigetha makahe mawoni tondu gutiri kimenyu menyaga mothe na njuge uri ingihoya ni atiriri Kamau siasa ona tugicihuraga ri tutige kuingiria uhoro wa personal maundu maingi matari na njira tari uhoro wa kuingirira Dorcas wa Gachagua ri ni ungijuria ri niki wa muria kwi maundu tungi avoid ta atongoria tondu kuingirira mutumia wa mundu kana muthuri wa mundu ri ni yake tutige kuciaria na kuingirira andu na micii yao tondu twina wira wa kurutira andu na ni moe andu agirigiri ona ria guikagio ni manjirio na tugikia kura ya kuruta rigathiri ni ndaikirie no na twari andu 44 na tuikagia kugeria kumuhonokia tondu ni ndaugite atiri tutikamenwo na twimene ona thaici no guingiuga tondu ni nyonaga ndurire iria ingi ona ngihutia wocimani wao metaga mucamanio koguo ngauga atiriri ni wega andu manyitane tondu uingi witu na urumwe witu niguo gatuteithia gukorwo tukibagain na tukorwo tukiaririria thirikari tukirekereria ri urona bururi urabatara atongoria mahana atia bururi urabatara mundu hana atia andu mahana atia gukorwo magikarira itici cia utongoria amurire ni hinda riega ria kurani ciuria ta ici tondu githurano giatigia tutigaikie tu na emotions tu atio tuikie tu turabatara atongoria mahana atia Kenya irabatara utongoria kana atongoria mahana atia Mheshimiwa ni ngiuga atiriri especially haha iguru tondu guko kungi ni moe gututhuthuria ithu tuti ni hinya muno maikie tu emotions ni moe guturora na makarora makona uyu ni oi kuruta wira uyu ni oi kubanga wira uyu ndari ungumania tondu ni ngiurio president uria ingienda ona uria wi thaici tondu ihinda ritithirite kire ingienda adil nakio kinene ni corruption Kamau korona to deal tu na corruption tungiko tuteithitie andu aingi muno ati mbeca cia ruto cia githomo ri ni ciathie ciothe
mbeca ciatuĩka nĩ cia bataraitha Kamau-rĩ nĩ ciathiĩ ciothe tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ kuona ta corruption itapanicagwo matuaga nĩ kawaida. Koguo anywhere you go nginya gĩthomo-inĩ ũgakora NEMIS-rĩ ĩna issue, capitation-rĩ ĩna issue. Koguo ingiuga korwo no tũgĩe mũndũ ũgũtuĩka very firm na corruption, andũ makonaga atĩrĩ te Kamau waiya ciringi 2 cia thirikari nĩ woerwo ikinya-rĩ andũ nĩ makwanjia gwĩtigĩra makonaga ũkĩhutio nĩ ũkũhota gwĩka atĩa na to president tondũ yagĩrĩire gũka othe wĩtu DCI eka investigation ciake-rĩ nĩ areka wega. ODPP atua kwandĩka charge sheet-rĩ nĩ arandĩka wega tondũ ona horo ũyũ ũrona wa ungumania ũrarĩ kuona maandamano-rĩ ndũngĩikia mũndũ tu thĩinĩ ũtarĩ na evidence. DCI no nginya ĩke evidence ya kũigana tondũ horo wa kũnyita andũ kĩmurutio then mũkamarekereria andũ marona no kawaida to waheana ciringi 10,000 kwĩ DCI-rĩ nĩ wauma. Koguo-rĩ gũkaga confidence thĩinĩ wa institutions kĩrĩa kĩratũrĩa kĩnene corruption nĩguo. Koguo kuma harĩa thĩ kila mtu nĩ ungumania no ũngĩgĩa president ũkũhota kũdeal naguo wega ona gũkũ thĩ nĩ makũgĩa guoya. So far ũngiuga atĩa thirikari ya President William Ruto tũkĩrĩkia? Ingiuga nĩ ĩrageria no ĩna mathĩna maingĩ mũno na ũngĩnjũria ndĩreciria mamona nĩ ithuĩ twereheire ta rĩu ma impeachment ma ithuĩ twereheire to matiarĩ makorwo marĩ part ya tamu ĩno ti maũndũ ma tũngĩretereire 2027 mũndũ acagũrwo ũngĩ but ingiuga atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ ĩrageria thirikari ĩno ũhoro wa agriculture nĩ ĩrageria no nĩ wega kũcira wa mwega wa mũndũ bataraitha nĩ ndĩ mũndũ wa mana kĩhoto nĩ ĩrageria tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ monete bataraitha na kaunti ĩgateithia ũhoro wa gũtwara ũngĩthi kaunti iria irahota gũtwarĩra andũ na bataraitha terĩ ĩrarĩ rita rĩrĩ nĩ ũkuona kwĩna irio mũgũnda na andũ mangĩhũna ona nĩ gũkũnyiha mathĩna maingĩ tondũ nĩ ũrĩnyitaga mbembe gakonia gaku ũgatwara cukuru rĩrĩa kwĩna mathĩna. Handũ tũrathiĩ hena gathĩna ũngĩnjũria nĩ ũhoro wa education haha nĩ tũkũnindi gwĩka maũndũ maingĩ mũno tondũ ta rĩu this time tiga nĩ CDF bursaries iria iraheanirwo kwĩ macukuru kũrĩ macukuru mararĩ hakuhĩ kũhingwo Kamau na njuge ona TSC nayo rĩ no ĩracangira no nginya tũrore promotion policy ũhoro wa kũpromotaga arimũ arĩa mena mĩaka 57 matigĩtie mĩaka ĩrĩ kũritaya makoragwo magĩũka makauga ndatigia mĩaka ĩno agatiga muramura agatigĩra cukuru thĩrĩ wa mamirioni ndĩna macukuru maingĩ mũno mena mathirĩ na ũgakora arimũ mararitaya after 2 years of service. Koguo nĩ tũkũnindi kũrora TSC na policy ĩno nĩgetha ciana citũ ikorwo ikĩmenya atĩ ciĩna security tondũ tiga nĩ CDF bursaries iria ciathire macukuru maingĩ matinahota kũrĩha andũ mena mathirĩ mao tondũ wa mbeca kwaga. Ugo horo mwecimiwa kwa ndagĩka ĩmwe wacoka girigiri magaithia mũno nĩ ngoka na kũu highway yakwo nĩguo barao nĩ kũnenehio by the way tũmĩetereire mũno Kamau na nĩkĩo waiguire ta harĩa Kikope ngĩaka cukuru ĩngĩ harĩa Mũrĩndũ ngĩaka opposite cukuru ĩtagwo Kanyawa tondũ nĩ ndonete cukuru ĩno bara ĩno nĩ karama na ndirenda ciana citũ ikĩrage rĩni 10 koguo nĩ tũrakire cukuru njerũ hau nĩgetha ciana cia mwena ũyũ igathi mwena ũcio na ciana ici igathi mwena ũngĩ. Koguo bara ĩyo nĩ tũmĩetereire mũno kuma Rironi nginya Mau Summit na nĩ tũhoete president na ngandĩkĩra waziri wa bara magĩthondeka bara ĩyo marore bara iria andũ moragĩra ta rĩu Old Road nĩyo andũ mehithaga rĩrĩa kwĩna jam Kikope wathiĩ ũguo othe wĩ no yumĩrĩre nginya Barnabas ĩno ya Kikope na Elementary ona yo ĩngĩthondekwo wega rĩ nĩ gatuĩka alternative handũ ha gũthiũrũrũka nginya pipeline rĩ ũkorĩra hau ũthiaga 17 kilometers no ũngĩthiũrũrũka ũthiaga 30 almost 34 so kũrĩ maũndũ tũrathiĩ tũkĩsukumaga na ndũgeterere bara yũke ona thaa ici no ĩrathiĩka na kũrĩa nĩ kuo ngũndũ itigarĩire koguo karibu Gilgil nĩ tũgũkana show arĩa ndasho na Njoroge wa Gĩthĩnji na nĩ tũgeta Kamau Alanet tũkĩonekana he kanyamũ tũngĩgũra kũu twĩgithie thengio mũno mwecima wĩna ũndũ itakũrĩtie Uganda ũtiga wera andũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ akwa Gilgil nĩ njũĩ nĩ mahete mweka wa kũmarutĩra wĩra na bado ndirĩkĩtie rũciũ nĩ tũgacemania nao kũrĩa